Mũtwarithia ũmwe wa nduthi nĩ akuire hau na mũthii wake ahonoka gĩkuũ ciarera thutha wa nduthi yao kũgũthwo nĩ rori makĩgeria kũhĩtũka ngari itũũra-inĩ rĩa Mũrengetirari, na kũratuĩka mũtino ũyũ ũhuanĩkire kumana na kĩbii kĩrĩa kĩragirĩrĩria ahũthĩri a barabara ĩno kuona wega. Mũkuo wa nduthi-rĩ ũrĩa ũgũkuĩtwo tondũ nĩ yuma na ambiria tondũ araiga mekumĩte Nairobi megũthiaga mathiko ciaya-rĩ, araiga mahũra maimanja wa bara makĩgeria kũbatĩki me mwena ũrĩa magũtha poti hũrũ. Rĩu nĩ amacokia bara magwa nduthi yatigwo gĩkurutoka ĩika. Ũguo rĩu mũkuo ndarĩ handũ na tĩmũhutie, no ũyũ gũkuanĩte rĩ agwa barabara. Ũguo rori ĩrĩa kumĩte na Nairobi nĩyo ĩmũhatĩte. Ngari makĩria ma 10 nĩ igũthanire ikĩgeria kweherera mũtino ũyũ. Ahũthĩri a barabara ĩno makiuga kĩbii kĩrĩa kĩraroka nĩ kĩramagiria kuona mbere wega, na ũguo aingĩ makaritũhĩrwo nĩ gũtwarithia ngari barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha, na mũno kuma Gĩtarũ gũthiĩ Kĩnũngi Naivasha. No mũndũ wa nduthi hatirĩ mũndũ ũngĩ umire, ona ndereba cia ngari icio ingĩ hatirĩ mũndũ ũngĩire na majiraha, no tũrakĩmoria magĩe na ũigĩrĩrĩki makĩria kũhana ũguo. Nakuo kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Parish ya Kerwa Kikuyu, mĩkora ĩraingĩrire kũrĩa abĩa maikaraga na kũrũkia matawa na icicio cia ngari ciao na gwĩthara nacio. Mĩkora nĩ ingĩrire gũ kanitha-inĩ witũ wa St. Joseph Kerwa, na mahota kũbandara ngari citũ cierĩ mũthemba wa barabara na vanguard. Rĩu aikari matũũra-inĩ maya marenda borithi gwĩka ũthuthuria kuona wĩkinaĩ ũyũ ũkoretwo wĩhĩrĩirie, makiuga ekwĩrwo marahũthĩra ngathĩ kũingĩra kana gũthingũra thingo cia mahiga. Chunguze hawa ambao wanauza hizo vitu, hasa ni RAV4 sana, RAV4 model wa taa na ya spare zake. Watu wanaharibu magari ya watu, wanaharibu mali ya watu mara kwa mara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.